Nĩ mĩhang'o ya kwambia waki wa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo 800 thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Ruiru, waki ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Kũringana na mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara, tabarĩra ĩno nĩ ihũmũra inene kũrĩ makũmi ma aciari arĩa makoretwo magĩtitika mũrigo wa bithi gwethera ciana gwa gũkoma ũndũ ũmwe na mahũthĩro mangĩ. Na aciari nĩ makoretwo na hatĩka nene mũno ya kũrĩha bithi, ũhoro wa gũka rĩngĩ kwĩna mbura, na thirikari ĩronerera nĩ wega gwaka hostel haha. Koguo mũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria hostel iria igũkorwo igĩkua ciana 800 kana arutwo 800, na nĩ mũradi ũgũtũmĩra ciringi kuma mirioni 230 gũthiĩ na igũrũ. Kĩng'ara augĩte tabarĩra ĩno yambĩtie thutha wa aciari gũkaya nĩ mĩhuko yao gũkundera. Mwarimũ mũnene gũkũ Irũngũ Icagi akiuga thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nini ya arutwo amu matikoretwo na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ thĩinĩ. Njokerie thirikari nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gwĩciria ũhoro wa kũrehe mĩradi gũkũ gwitũ, na njokerie andũ a gũkũ ngatho nĩ gũkorwo mũgũnda ũyũ ndũrĩ ũndũ ũrekagĩrwo. Tũroka haha tũreka public participation na maretĩkĩra mũgũnda ũyũ wa ĩka 7 ume cukuru na ume hostel iria igũteithia ciana citũ makĩria mũno ũhoro wa gũthoma ũrĩa mangĩandĩka na ũrĩa mangĩandĩkwo mena ujuzi. Nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩtura mĩeke ya mawĩra na kuongerera namba ya arutwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ gũkũhingũra wonjoria mwena ũyũ wa Gatong'ora ta ũrĩa aciari maratarĩria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtũteithĩrĩria mũno na kuona arutwo aingĩ, tondũ harĩa thukuru ĩno ĩrĩ ĩ handũ thĩinĩ na arutwo aingĩ nĩ mokaga mena aciari makaga kũregister nĩ gũkorwo harĩa mona maingĩra ta he haraihu, koguo na gũtirĩ na hostel nyingĩ ciakĩtwo. Koguo ĩno ĩgũtũteithia mũno ya mbere na kũhe arutwo ũikari, ya kerĩ gũteithia mũno andũ arĩa me gũkũ arĩa a community arĩa mena skills, arĩa mena skills cia gwaka na mahiga, arĩa mena skills cia gwĩkĩra thitima no matirĩ na certificate. Icio nĩ makũheo certificate nĩ tũgwĩka recognition of prior learning ĩrĩa initiative ĩranjirio nĩ president. Thukuru wa Ruiru Technical ũthomithagia kothi ta gũtambia mĩberethi, wĩkĩri wa thitima, gũtuma, kwenja, kũrama hamwe na kothi ingĩ cia moko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.